Nĩ ciumia nini tu kuma minista wa gĩthomo Professor George Magoha gũikia rĩtana kũrĩ arutani a gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo magĩthomithia ciana ũkũrĩa mũndũ arĩ mũtaratara ũrĩa ũrakũrĩkana ta community learning. Kaunti-inĩ ya Makueni, arutwo a university itiganĩte nĩ makoretwo magĩteithĩrĩria arutwo aya gũkorwo magĩthiĩ na mbere na mathomo mao, rĩtana rĩgĩikio kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria arutwo aya. Watoto wetu wakaa nyumbani wataendelea na kuwa na mashida yenye tumeona ya wanawake wakipata mimba, mashida yenye tumepata ya watoto wetu wakianza to take drugs, mashida yenye tumepata watoto wetu kuingia katika mfano mbaya. Kanisa pia imefungwa, kwa hivyo responsibility yote imeachiwa mzazi. Oho, arutwo aya nĩ maugĩte gwĩkinyanĩria mwaka turorete wa 2021 thukuru igĩcokereria nĩ magũtigĩrĩra arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩtehotete nĩo magũkorwo mũharĩ-inĩ wa mbere harĩ kũgunĩka na mbeca cia bursary. We are going to persuade the people who are responsible in the CDF offices, in the county government offices, to make sure that they favor us when issuing the bursaries, because most of the comrades are needy and we can't make it if at all the government is not going to support us in some way. Thukuru ciahingirwo mweri-inĩ wa ĩtatũ rĩrĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩakinyire gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa mwaka ũyũ wa 2020 ũtagũkorwo ũrĩ karenda-inĩ ya gĩthomo. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Bũrũri.